Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tarĩki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndohora andũ aya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri, tũracemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rwĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima, arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku, tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tũtigũciarithanio na maruo. Twaima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twaima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara, ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria, twoiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaiya Ngai. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkũrora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landirondi, na megũka mahũmahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia, harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara, nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyararwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku, tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Roho wothe mũũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega, ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirit nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio, ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Kanitha Mũtheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Dicemba kũrĩa Mother Church itũũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga, nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ kũ? Ĩ Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria na cira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũtongoria rĩwe wandehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngwambararie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, na ti itherũ ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, ona ngai cia Baali ti Ngai. Ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, na ndakũgoca. Ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti, ndakwĩnyihĩria mũno we kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndongoria rĩwe Mwathani, nyitĩrĩra rĩwe Ngai. Ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani, wambararia rĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe hinya mwerũ, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ hinya witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũtorania witũ maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, Ndahoya kũmenyererwo nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũrĩithio nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa ma, nyita guoko arĩ we. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Reke Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ngwambararie tu. Reke njuge wĩ mũtheru, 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 mũtheru. Reke njuge nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, na rĩu nĩ twerekeire kũrutwo nĩwe, nĩ twetereire kũrutwo nĩwe ibuku-inĩ rĩrĩ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũrathimĩre ibuku rĩrĩ, ũreke tũrĩthome tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru, ũreke tũrĩthome tũtongoretio nĩ hinya waku. Ũreke Ngai kĩgongona kĩa ma ũhoti waku wonekane na hinya waku wonekane. Ũreke wĩhokeku waku wonekane na ũtorania waku wonekane, tondũ we wĩtagwo Ngai hinya mũingĩ. Tũhe ũguũrio na ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũũgĩ, na ũreke kiugo gĩkĩ kĩnyite ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa Isaia 48. Ndirĩ na ũũgĩ, no ũũgĩ nĩwe, ndirĩ na ũmenyo, no ũmenyo nĩwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tũgĩthoma kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩharĩrĩirio, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ Saturday ĩno, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe, tũreke Ngai witũ amũrane na aitanĩrĩrie maguta arĩ we, tondũ Ngai nĩwe ũrutaga wĩra ũcio ona ti ithuĩ. Ithuĩ kana niĩ no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra, na Ngai ngakĩmũgoca mũno na ngamwambararia mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũthomete wega ibuku rĩa Jeremia, na rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 48, na no tũthomete wega, na ngwĩciria nginya hau tũkinyĩte nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyete na Jeremia, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtaũkĩtwo naguo wa Jeremia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũthoma kiugo gĩake, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania wake. Ũguo mũigue mũiganĩire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tũigue tũkenetio nĩ Ngai, na tũigue twambararĩtio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrogocwo, na rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, Jesu nĩ mũthamaki, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na Jesu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Athamakĩte thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, ũguo nĩ mũthamaki mũnene wa athamaki. Nĩ tũgĩte na maũndũ maingĩ mũno tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũkagĩa na mahoya, tũkagĩa na ũtungata, na tũkohĩga mũno ũhoro-inĩ wa anabii a mathara, tondũ Jeremia nĩ awarĩtie na njĩra ya wariĩ mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ Ngai nĩ atũmĩte tũhĩge. Ngai nĩ atũmĩte tũmenye kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake itheru. Ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũrĩa Ngai endaga. Ũguo twamenya ũrĩa Ngai endaga tũcokerie Ngai ngatho na tũikare ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 48 nĩ tũrarĩkĩrĩirie 47 wega. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja thĩinĩ wa Jeremia 47 verse 7. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye? Kwĩ hĩndĩ mbũkĩrĩra ĩkoragwo kuo, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na mbara, kwĩ hĩndĩ andũ mokanagĩrĩra, na Ngai witũ nĩ atuthũraga kĩhuhũkanio akĩenda kwĩgocithia. Ngai witũ nĩ atuthũraga kĩhuhũkanio akĩenda gwĩtĩithia tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atuthũraga ũndũ o wothe ũkerwo ũthiĩ ũgokanĩrĩre na kũu Asikeloni, ũthiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria ũgokanĩrĩre kuo, no Ngai arenda kwĩgocithia. Ngai witũ arenda kwĩgocithia. Na harĩa Ngai atuĩte nĩ ũgũkinya, ona ũngĩgeria kũhingĩrĩria ndũngĩaga gũkinya. Matukũ marĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũtũra nĩ ũgũtũra. Mĩaka ĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũikara nĩ ũgũikara. Mĩoyo yanyu nĩ ndĩmĩhithĩte thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Sana sana mĩoyo ya mũndũ wothe ũranyitĩrĩra mahoya-inĩ wĩra ũyũ. Ngahitha meciria manyu na ngahitha nginya ona mĩrutĩre yanyu ya wĩra. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ amũgitĩrĩte na nĩ ekũmũgitĩra. Ngai ekũgitĩra andũ arĩa ekwenda tondũ nĩ ake. Na arĩa mekũmũthaitha Ngai nĩ athaithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩ hinya wa Ngai. O harĩa ũrĩ, amũkagĩra hinya wa Ngai na wamũkagĩre ũtugi wa Ngai. Ũgitĩri wa Ngai ũrogũkinyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩ tũrabatara ũgitĩri wa Ngai. Nĩ tũrabatara security yumĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ tũrabatara rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na rwa thakame ya gatũrũme. Nĩ ũrabatara hinya wa Ngai igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara nĩ ũrabatara wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ũrabatara ũgitĩri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakenerere ũndũ o wothe ũrĩa wona kana waigua. No gĩaga na ihinda rĩa gũturia maru na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatuĩke mwarahũri wa ngũĩ kana wa gũkenerera ngũĩ. Tuĩkaga mũnyitĩrĩri wa wĩra wa Mwathani hamwe na atheru a Ngai. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Ihinda rĩrĩa Ngai onekaga, nĩ onekaga acario. Ngai witũ amathwo nĩ onekaga. Ngai witũ acario nĩ onekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wa ũgitĩri aroneka na igũrũ rĩaku. Caria Ngai wa ũgitĩri. Ngai ũyũ wa ũgitĩri aroneka na igũrũ rĩakwa. Ngai ũyũ wa ũmamenyereri, wa ũmenyereri ndamũmathia nĩoneke. Rekei tũmathie ũthingu na ũtheru. Rekei tũrute wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mangĩ nĩ megũka thutha. Ngai ũyũ wa rũirigo arokũirigĩra. Mathia Ngai wa rũirigo. Na ũmathie Ngai wĩna hinya na Ngai wĩna ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro waku na Ngai, ũhoro wakwa na Ngai, na ũhoro wa kĩrĩndĩ na Ngai nĩ ngwatanĩro. Rekei tũkorwo na ngwatanĩro na Ngai. Rekei tũkorwo na ngwatanĩro na ũyũ ũrĩ hinya. Tũkorwo na ngwatanĩro na ũyũ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ũhoro wa Ngai mũnene, Ngai mwarie, Ngai kĩhoti, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũhotanaga, Ngai waragĩrĩria andũ ake, Ngai wĩgocithagia kũrĩ andũ ake, Ngai wambararithagia andũ ake, na Ngai ũhithaga andũ arĩa marĩ ake matikoneke nĩ thũ. Ngai arokũhitha. Ngai aroĩgocithia nawe rũcinĩ rũrũ. Ngai egocithie nawe. Ngai eyonithanie nawe. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, ngwĩciria nginya hau rĩu nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtuĩte na ngoro yaku ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai na ũhoro-inĩ wa ũnabii. Ndĩrakira ũguo ngeciria ũhoro wa anabii a Ngai a tene. Ngona nĩ wĩra mũritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ũgakora kwĩ hĩndĩ ona Elisha na Elijah mathinĩkanagio nĩ mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no mageragĩra maruo-inĩ o ta marĩa ona ithuĩ tũgeragĩra ũmũthĩ. No mageragĩra mbara-inĩ o ta marĩa nawe ũgeragĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩrĩa gĩatũmaga matoranie nĩ ngwatanĩro yao na Ngai. Kĩrĩa gĩgũtũma tũtoranie nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro itũ na Ngai nĩyo ĩgũtũma tũtoranie. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũma tũtoranie. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru nĩyo ĩgũtũma ũgitĩri wonekane, kũmenyererwo kuonekane, gũtoranĩrio kuonekane. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera ngwatanĩro yanyu na Ngai, nĩ ũbatiĩ kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Nĩ niĩ batiĩ kũmenyerera ngwatanĩro yakwa na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno megiĩ Jeremia, nawe nĩ amenyagĩrĩra ngwatanĩro yake na Ngai. Ũguo Ngai ndathengagia mũgambo wake matũ-inĩ ma Jeremia. Na Jeremia nĩ aragĩrio nĩ Ngai, ti ta ithuĩ ũrĩa henanagia, nĩ njarĩirio nĩ Ngai. Andũ aingĩ manahenania nĩ maragĩrio nĩ Ngai. Andũ aingĩ manahenania nĩ ndotire. Ngai arogũteithia ndũkanahenanie. Hatirĩ ũtiganu waku, hatirĩ ũtiganu waku na wa kũhenania atĩ ũrarĩ mũrwaru ũrahonio. Ũguo nĩ tũkorete ũnabii wa Jeremia nĩ wa ma, kwarĩrio nĩ Ngai kwa Jeremia nĩ tũkorete nĩ kwa ma, tondũ wa ngwatanĩro yake na Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia mũno, na arotũthara mũno. Niĩ nĩ nyonete maheni makĩruta wĩra kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩendete Ngai. Kĩrĩndĩ nĩ Ngai kĩmathagia. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ Ngai mamathagia. Ngai arotũteithia tũtikanoime kĩgongona kĩa maheni thutha. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai arokũguũrĩria na Ngai arotwarana nawe na Ngai arokũhe hinya wĩ rũgendo-inĩ na Ngai ũyũ arogũtambũrũkĩria guoko gwake ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe nawe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa Moabi, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ, Ũyũ nĩ mũgambo ũrĩa Jehova agereirie matũ-inĩ ma Jeremia. Na Ngai nĩaria ũhoro wa Moabi. Nĩngwenda tũigue ũrĩa Ngai aroiga igũrũ rĩa Moabi. Maandĩko makoiga, woi ĩiya Nebo-ĩ, woi ĩiya Nebo-ĩ, ĩno nĩ mbu. Na mbu yũkaga nĩkĩ? Mbu yũkaga nĩ ruo, mbu yũkaga nĩ mbara, no haha maandĩko maroiga nĩ ũndũ nĩ rĩanangĩtwo o kwanangwo. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩrakaĩrwo kana rĩracaĩrwo nĩ tondũ wa kwanangwo. O narĩo Kiriathaimu rĩgaconorithio, rĩkegwatĩrwo Misigabu. Nĩ rĩconorithĩtio na rĩkamomorwo. Nĩ maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya kerĩ nĩgetha tũhote kũnyita. Ngumo ya Moabi ndĩgacoka kũgwetwo o na rĩ. Ngumo ya Moabi ndĩgacoka kũgwetwo o na rĩ. Ũũru wa gũũkĩrĩra rũrĩrĩ rũu ũthugundĩirwo Heshiboni, gũkeeranwo atĩrĩ, 'Ũkai tũrũniine, tũtikanacoke gũtuĩka rũtikanacoke gũtuĩka rũrĩrĩ. Ningĩ, o nawe itũũra rĩa Madimeni-rĩ, kũu ũrĩ nĩgũgakirio ngiria. Rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgathingata, rũgagũthingata. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũkĩra Ngai na gũtungata Ngai. Ndũkae gũkirio ta itũũra rĩrĩ rĩa Moabi. Nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai na ngoro theru na meciria matheru. Ndũkae gũconorithio ta itũũra rĩrĩ rĩa Misigabu. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai. Ngai ndakae kũmomora matĩri marĩa matũgĩru marĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũcoka thĩ harĩa magomano-inĩ ma njĩra, tondũ mbu nĩ njuge. Mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte, mũkayũrũrũko nĩ ũiguĩkĩte. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ, nĩ ngũthaitha Ngai ũrĩa we, nawe ũthaithe Ngai ũrĩa we, tondũ nĩ athaithĩkaga. Tũtikae kugĩrwo mbu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kugĩrwo mbu. Nĩ ihinda ikinyu Moabi aikare ta Moabi. Nĩ ihinda ikinyu Kiriathaimu rĩconorithio rĩikare ta Kiriathaimu. Nĩ ihinda na ithuĩ rĩa gũthaitha Ngai twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma Ngai. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ndigaga ũhoro wa andũ gũthaitha Ngai. Ndirĩ hĩndĩ njagaga kũigua ndĩna mwĩto ũcio wa gũthaitha Ngai. Areke njĩtĩkĩrĩke, areke kĩgongona gĩake gĩtĩkĩrĩke, na ndũkanegũthe gĩthũri. Ndũkanegũthe gĩthũri. Na ndũkaneyone ta wĩ mũndũ kũrĩ. Ndũkaneyone wĩ ũthingu-inĩ mũno. To Jesu oigire gũtirĩ mũndũ mwega tiga o ũmwe Ngai. Ũguo ndĩ mũndũ reke njĩtĩkagĩre. He hĩndĩ ĩmwe ndeciririe ũhoro wa Elija akĩruta igongona mahakanĩte na ngai cia Baali. Na ũndũ ũcio ũkĩnduĩra, ũkĩndwara kũndũ kũraihu mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, magongona mothe marĩa tũrutaga ma Ngai, mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ next harĩ we nĩ wa kĩgongona kĩa Baali. Ũndũ ũcio wa Elija nĩ waneneheire meciria makwa mũno. Ũretana matu-inĩ, mwaki ume na igũrũ ũke ũcine kĩgongona, no kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũrorete ũguo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũretwo mwĩ hamwe na mũtirĩ hamwe, tondũ e mwena ũngĩ wĩhithĩte. Nĩ wega kũmenyaga we nĩwe wĩtĩtwo ũrute igongona rĩaku wĩ wiki. Andũ acio a Elijah, anabii a Baali, no monaga Elijah agĩaka kĩgongona, no monaga Elijah akĩara ngũ. No gĩa na ũgurio na ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩruta igongona rĩothe itheru rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mwena waku wa ũmotho, mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũkoragwo mwena waku wa ũrĩo, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mbere yaku kana thutha waku, nĩ kũhũthĩire nĩ igongona rĩaku arenda kũgũithia, nĩ kũhũthĩire nĩ wa kĩgongona kĩa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa Elijah. Ndainainirio nĩ ngai cia Baali, ona ndamakirio nĩ stronghold ciao. Ihinda rĩakinya rĩa gwĩtia mwaki nĩ mwaki etirie. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha, na ũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo atĩ ona ũkĩruta igongona rĩaku nĩ rĩhĩtagwo, nĩ rĩhĩtagwo na rĩkũhĩtwo biũ igongona rĩaku, nĩgetha ũhande kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, kĩgongona-inĩ kĩa mwĩyendo, kĩgongona-inĩ kĩa mwĩyendererio, kĩgongona-inĩ kĩa ũhinga, nĩ rĩkũhĩtwo. No mwaki ũriuma kũrĩ kĩgongona kĩa Elijah. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩciririe na njĩra nditũ mũno, na nĩ ngoretwo ngĩwĩciria. Opposite yaku nũ? Mũndũ ũrĩa ũkoragwo e mũgarũ nawe nũ? Menya nĩ Caitani. Na nĩ ũrona ũkĩrũgama Ngai-inĩ na ũgĩtungatĩra Ngai to ũngĩtũmĩrwo mũndũ kana to ũngĩerekerio moko-inĩ ma mũndũ mwega nĩ ndamathia, kĩrĩa kĩngĩtũmwo nĩ roho mũru ũingĩre thĩinĩ wa mũndũ. No Ngai agũtũmagĩra andũ a gũkũnyitĩrĩra na andũ mũrĩ a roho ũmwe. Bwana asifiwe sana. Elijah ndainainirio nĩ ngai cia Baali. Ndainainirio nĩ anabii acio a ngai cia Baali. Ndamakirio nĩo. Ndamakirio nĩo ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkariganĩrwo, thũ ĩbuatanaga nawe mũthenya na ũtukũ, na nĩ yendaga ĩtigĩrĩre nĩ wahanda magongona maku kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, tondũ ngũ icio no kũrutwo ciarutĩtwo cia anabii a Baali. Indo icio cia gũthĩnjwo no kũrutwo ciarutĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na akũhe roho mũtheru. Ngai arogũtongoria na andongorie. Ngai wa ũgitĩri arongitĩra na akũgitĩre. Na ũhingũrie maitho wega nĩgetha wambararie Ngai ũrĩa we na wone arĩa makũrigicĩirie nĩa. Hingũria maitho wega ũmenye nĩa marĩ mwena waku wa ũmotho, nĩa maikarĩte mwena-inĩ waku wa ũrĩo, nĩa maikarĩte mbere na thutha. Ũguo Ngai arokũririkana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya gatatũ, atĩ he kayũ ka mbu karoima Horonaimu, ga atĩ nĩ kwanangĩtwo na gũkaninwo ininana inene mũno. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũguũrio wa kiugo mbu. Mbu mũno mũno nĩ ciũĩkaine na atumia. Mbu mũno mũno nĩ ciũĩkaine na atumia. Na mũtumia no oige mbu ĩiguĩke kũndũ kũraihu. Arũme aitũ nĩ ĩhataga. Ta rĩu ingĩra arũme arĩa me haha moige mbu, ndĩngĩiguĩka. Na ndĩrerire athuri handũ hangĩ, ndũgacoke kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Atumia nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ mũno. O ũrĩa ahũthaga akahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya ũngai, ũguo noguo ahũthaga akahũthĩrwo nĩ ndamathia. Ũguo mũtumia nĩ kĩndũ kĩhũthũ, na nĩguo maandĩko moigĩte. Na ndĩrathengia rũrĩmĩ rwa arũme acio kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Atumia nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ. O ũrĩa angĩhũthĩrwo nĩ Ngai, o becũ ĩyo yahũthĩrwo nĩ Ngai, no ĩhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ ndamathia. O ũyũ wahũthĩrwo gwaka, no ahũthĩrwo kũmomora na njĩra ya raithi. Ũguo mũtumia mwena-inĩ wa mbu no tũmatigĩre. Ũyũ kanua gaka gekuga mbu ya gĩkeno, noko koigaga mbu ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mbu ĩno ĩkaiguĩka na kũrĩa ĩroima. Na Ngai nĩ atũteithie. Na hau nĩ ngũcokera statement ĩyo rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Ndĩrerire athuri handũ ndĩrarĩ mũtige gũcoka kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ. O ũrĩa angĩhũtha ahũthĩrwo nĩ Ngai, noguo angĩhũtha ahũthĩrwo nĩ Caitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ nĩwe ũcagũraga, mũndũ nĩwe wĩyamũragĩra ũrĩa ekwenda. Mbu ĩno ĩraiguĩka, mbu ĩno ĩraiguĩka. Mbu ndiugagwo kũndũ gũtarĩ na maithori. Mbu ndiugagwo kũndũ gũtarĩ na wanangĩki wa maũndũ matiganĩte. Mbu ndiugagwo, Bwana asifiwe sana, kũndũ gũtarĩ na kĩeha kana maithori. Bwana asifiwe sana. Kayũ kau ka mbu karaiguĩka, maandĩko maroiga karoima Horonaimu. Na karoima Horonaimu nĩkĩ? Tondũ nĩ kwanangĩtwo. Onawe wanenyita mũtwe ũkoiga uu, ndigwĩciragia no gũthiĩ ũguo, ndigwĩciragia no gwĩkĩke ũguo, ndigwĩciragia ng'ania ahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩna kayũ karaiguĩka ka mbu, kwĩna mũgambo ũraiguĩka wa mbu. No mbu ĩno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ itũũra rĩrĩ rĩretwo Horonaimu nĩ rĩanangĩtwo. Ngai nĩ atũteithie, matũũra maitũ matikoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo, mĩciĩ itũ ndĩkoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo, makambuni maitũ na mawĩra maitũ matikoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ onawe ũkiraga ũguo ũkeĩta mũcemanio no ũgecokera ũkona nĩ ũhĩtĩtie njĩra ũkeyugĩra mbu no ũkoiga ũũ korwo nĩ ndamenyaga ndingĩekire. Ndũkareke ihinda rĩu rĩa mĩrirwa rĩkinye igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa ĩ yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai, aca yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩhĩtwa waku nĩ ũtongorio nĩ Ngai, aca yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai, kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩtongorio nĩ Ngai, tondũ ndũngiuga mbu. Ngai nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha, na Ngai angiuma matua maku thutha, ndũkoiga mbu mũthenya wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩharĩrie ũtue matua mega na marũmu na nĩgetha Ngai amoime thutha na ndũkoiga mbu. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Atĩ gũkũ Horonaimu nĩ kwanangĩtwo na gũkaninwo ininana inene mũno. Ũyũ nĩ mũthiro wa rũhiũ rwa Jehova. Gũkũ nĩ kũninanwo gwa guoko kwa Ngai. No Ngai ndakanareke itũũra rĩaku kana mũciĩ waku ũninwo ininana rĩa Jehova. Ndũkanareke ona itũũra rĩaku rĩhũrwo mahũra ma Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa mũtumia, nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno mega akoragwo akuĩte, na nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mũno moru akoragwo akuĩte. Na ũngĩciria ũhoro wa mugĩre wa mbu, ũhoro wa mugĩre wa mbu wa mũtumia, kana mũkayo wa mũtumia, nĩ kũrĩ mbu ya tha na nĩ kũrĩ mbu ĩtarĩ ya tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia no oige mbu akĩrĩrĩra ciana ciake, no akae. Mũtumia no oige mbu akĩrĩrĩra mũrũme, na no oige mbu akĩnina mũrũme. Na akehĩta, na ũkambia gũcorerwo kũraihu. Ngai witũ nĩ Ngai. Mugĩre waku wa mbu ũtariĩ atĩa? Kĩrĩro gĩkĩ gĩaku ũrarĩra rũcinĩ rũrũ gĩakorwo kiumĩte harĩ mũndũ, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena maithori rũcinĩ rũrũ, no nĩ maithori ma kũgerithĩrio ruo-inĩ nĩ mũndũ, na mũndũ agakũigĩra mbu na agakwĩhĩtĩra, agakugĩra mbu na agakwĩhĩtĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũreka mbu ĩno ĩthenge matũ-inĩ maitũ. Ngai nĩ ekũreka wanangi ũyũ wa mũtũrĩre ũthenge matũ-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ. Nawe matua marĩa ũgũtua ũreke Ngai amoime thutha. Ndũkanambararie, ndũkanambĩrĩrie rũgendo ũgathiĩ ũgĩcokaga na thutha. Wambĩrĩria rũgendo thiĩ na mbere na rũgendo. Wambĩrĩria rũgendo thiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Woiga ndũgũthiĩ rũgendo tiga gũthiĩ. No tiga gũkinya handũ wone andũ ta mathire mũno rũgendo nawe uge no ngũgĩthiĩ tu. Ĩĩ yaku nĩ ĩkorwo arĩ ĩĩ yaku. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kũremwo nĩ gũtua matua. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kũnogera gatagatĩ nĩ wĩra wa Ngai. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kwenda kũgarũra makanitha na gũcenjia marĩtwa ma makanitha, tondũ nĩ megũcenjio. Na nĩ nderire andũ njatha-inĩ ũguo, ngĩmera nĩ gũkumĩra marĩtwa maingĩ mũno ma goro na marĩtwa maingĩ mũno ma bata, na andũ nĩ mekũrũmĩrĩra marĩtwa mamoime thutha, no rĩtwa rĩu rĩtirĩ na Ngai. Nĩ ta ndawa iria inyuagwo cia mĩrimũ, ciĩ marĩtwa aingĩ manene, marĩtwa ma ndawa nĩ mathaka mũno, no nĩ cia kũhonia ruo na cia kũhonia mũrimũ. Mbu nĩ ĩkũiguĩka ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ĩkũmakia andũ. No twehũgũra tũkamenya nĩ itũũra rĩrĩ rĩa Horonaimu rĩanangĩtwo. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tigai gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa matũũra maya. Tigai gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ matũũra-inĩ maya ma Amoabi, ma Moabi. Bwana asifiwe sana. Tigai. Rũrĩrĩ rũu rũthugundĩirwo ũũru, rũrũ rũgwĩtwo Heshiboni. Na mũthugundi maũndũ ma ũũru nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ hakuhĩ nawe mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni kũu nĩ gũkirio gũgakirio ngiria. Ngai wĩ Ngai. Itũũra rĩakwa rĩa ũhonokio rĩtigũkirio ngiria. Itũũra rĩakwa rĩa ũtungata rĩtigũkirio ngiria. Itũũra rĩa ũhonokio waku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra rĩa wĩra wa moko maku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Itũũra rĩa mũikarĩre waku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, ndarora ndona mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku no ũkirio ngiria nĩ arĩa mwendaine nao, no ũkirio ngiria nĩ andũ a itũũra rĩaku, na no ũkirio ngiria nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũtungata waku no ũkirio ngiria nĩ mũtumia waku. Ũtungata waku no ũkirio ngiria nĩ mũthuri waku. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni, maandĩko maroiga atĩa? Madimeni rĩ, kũu ũrĩ nĩ gũgakirio ngiria. Ngai tũthaithe, twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno, ndũkareke iheo citũ ikomererio kana ikirio ngiria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. He mũthuri ũmwe twaikaririe thĩ na athuri Saturday agĩtũhe ũhoro wa ũrĩa atũmĩtwo akĩnduĩrie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Aheanĩte riboti ciake tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũrora akona ũbatiĩ nĩ gũkirio ngiria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrigagwo egũgũkinyĩra atĩa nĩgetha agũkirie ngiria, ũguo no agũtũmanĩire ũtuĩrio, no arĩhanire ũtuĩrio na ararĩha mũndũrũme mwenzako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magwethaga mũthenya na ũtukũ nĩgetha magũkirie ngiria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo akona ũngĩkua rĩ, he gĩtĩ angĩikarĩra, he mũgũnda angĩgaya. Nĩ ndarĩ na kĩci ĩmwe yarĩ nditũ mũno haha gĩtarũ. Haha Kikuyu. Mũirĩtu atigĩirwo mũgũnda nĩ nyina na arĩ na kana kamwe na agatigĩrwo mũgũnda wa mbeca nyingĩ, nyina akahurũka tondũ nyina maciarĩtwo marĩ erĩ, magakĩgayana mũgũnda ĩka ithano ithano, nĩ mũnene kwĩ ĩka ithano. Mamawe wa mũirĩtu ũyũ akĩrora mũirĩtu ũcio akĩona ũyũ no ndĩmũkiririe ngiria njoe mũgũnda ũyũ tondũ kana gaka gagĩgakũra nĩngũkorwo ndeka ũrĩa ngwenda na mũgũnda ũyũ. Nĩ ndirikanaga mũirĩtu okire njatha-inĩ agĩũka akĩngora, ngĩona gĩkuũ kĩbange thĩinĩ wake na gĩkuũ kĩharĩrĩrie. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makwĩriragĩria nĩgetha magũkirie ngiria moe thimũ ĩno, moe kĩrĩa wĩnakĩo na matiĩteithĩka. Na matikuoya ĩ, kĩgirie magakua. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria nake akĩnjĩrĩra akĩnjĩra ũrĩa magucanĩtie na nĩko yake mamu wao na atũmĩtwo kũrĩ niĩ no andũ mokaga njatha-inĩ. Ĩĩ mamu wao nĩ akuire na mũgũnda warĩ mũgae title deed ĩ rĩtwa-inĩ rĩa mami wao. Rĩu anko yake nĩ aramwĩtia title deed ĩyo atĩ anjigĩre, akĩmenya ndekwamba agĩthiĩ akĩhoya mũthuri kĩrĩra, akĩmwĩra ĩhĩ ndũkamũnengere title deed. Agĩthiĩ he mũtumia ũngĩ akĩmwĩra ĩhĩ nĩ tũthiĩ he mũndũ wa Ngai tũkahoe kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na magĩgĩũka. Moka akĩrehwo agĩtigwo wabici agĩkĩndarĩria akĩndarĩria. Ngĩmwĩra atĩ ũrĩaga, atĩ rĩngĩ ndũrugaga ranji ũthiaga kũrĩa kwa anko yaku? Ĩĩ. Tigana na irio cia kwa anko yaku. Tigana nacio. Tigana na cai wa kwa anko yaku. Tigana naguo. Kanyũmba kau mami wanyu araikaraga, thiĩ ũrugagĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ anko yake nĩ agĩire na tamaa ya mũgũnda ũyũ na nĩ arona mũirĩtu ũyũ no ahote kũmũtunya mũgũnda. Hwainĩ ũmwe agĩgĩtĩrwo capa, agĩthiĩ arĩte na agĩthiĩ anyuĩte, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, he kiugo ahũthĩrire gĩkĩngenia mũno ndahithire, anjĩrire niĩ nĩ ndĩ mũkoroko wa irio, niĩ no ũnyitũkie na irio. Ngĩmwĩra ũgĩthiĩ kwa nĩko wanyu thiaga ũrĩte. Ngĩigua tha tondũ irio no ikũnyitũkie kũndũ kũingĩ mũno. Ndakũhe ũhoro wa haha gĩtarũ haha Gĩkũyũ. Mathire agĩgĩkora tũirio twake nĩ tũgũthondeketwo special, special diet. Na tondũ nĩ moĩ nĩ endete kũrĩa rĩ, irio igĩkĩigwo hau ndici-inĩ, kĩ tũmaũndũ tũingĩ twa self service. No tatawe akĩmwĩkĩrĩra irio, mũtumia wa mama wao. Akĩmwĩkĩrĩra irio. Agĩciga metha-inĩ. Mũirĩtu akĩrora irio akĩririkana, akĩigua akĩmwarĩria matũ-inĩ, ndũkarĩe irio cia kwa mama wanyu, ndũkarĩe irio cia kwa mama wanyu. Arandutĩire wĩra mũthenya ũngĩ. Mwanake ũrĩa mũkũrũ kũu kwa mamawe, rĩu cousin yake, nĩguo okire. Itherũ rĩrĩa rĩa cousins na ithako rĩrĩa rĩa cousins. Mũthuri nĩ athiĩ bafu, mũtumia nĩ aingĩra kitchen. Makĩrana cousin, ĩ nĩ aje sasa niĩ ndiraigua kũrĩa ũmũthĩ, nda yakwa ti njega. Akĩmakĩra kende ici, kende ici wĩkĩrĩirwo ndigwĩkĩra ingĩ my cousin. Eh, mwanake akĩrĩa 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 akĩrĩa. Nyina akiuma riko akĩigua hena ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Atumia nĩ macencaga, nĩkĩo ndakwĩra nĩ akuga mbu. Agĩũka rĩ, agĩkora irio iria mũirĩtu egwĩkĩrĩirwo rĩ, ndanarĩa, nĩ mwanake wake wacirĩa. Aikarire thĩ, akĩnyita mũtwe akĩambia kuga mbu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. Ngũrogaga ciakĩ? Rĩu ngũrogaga ciakĩ? Mũthuri akĩigua kũroria atĩrĩrĩ, ngũrogaga ciakĩ? Nake mũthuri e babu rĩ, akiuma na taurũ tarĩ ũ warĩa. Eh? Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũgĩkunĩkwo, mũirĩtu athamĩra hau, kamwana gagĩgĩkua na gagĩthikwo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũgũkiria ngiria nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũgũkiria ngiria nĩ tondũ wa kĩyo gĩaku, ona nĩ tondũ nginya wa kĩheo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu okire ihenya mena mũndũ ũrĩa wamarehete. Kũrathire kũrathire, ngĩmwĩra nĩ ũkũbatara kwĩhitha mũno tondũ thakame ya nanunga gũkũraga ona ũbatiĩ gũthama kũndũ kũu, na tondũ documents ciothe wĩ nacio rĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩka mũgũnda. Mwanake arĩkia gũthikwo rĩ, nake Ngai akĩerekera mũragani. Ngai nĩ onjagia andũ akĩhũrwo stroke, nĩ ndanamũthomithia ũhoro wa stroke, na ti mild, nĩ ya kũigwo thĩ hau ũgatĩnĩka hau ũheagwo irio. Rĩu mũirĩtu akĩgĩa na peace of mind. Mĩrimũ ĩngĩ yũkaga nĩ tondũ wa kwenda kugithia andũ mbu. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu korwo nĩ ũmũthĩ rĩ, andũ makiuga nĩ mũirĩtu ũcio waikĩirie mama we mũrimũ. Gũtuĩka nĩ mũirĩtu ũcio ũrahoire ũru. Ĩhĩ, tuĩria kĩrĩra ũmenye njĩra. Tuĩria kĩrĩra ũmenye njĩra. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, atĩ kũu rĩ, gũgakirio ngiria, nĩ gũgakirio ngiria, gũgakirio ki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei ũtugi wa Ngai ũkorwo ũtũiganĩte, na ũmenye ũrutaga magongona maku o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Ũtungataga Ngai o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Ũguo menya ti andũ othe mangĩkena nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku kĩa wĩra wa Ũtatũ Mũtheru. Na ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru, tondũ nĩ ũgũkua tene. No kũnoga mũndũ anogaga na haha mũgongo nĩ ũrĩa ũiguire ũiru. Oka, tiga kwenda kũnina kĩheo kĩa Ngai, tiga kwenda kũninana. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo merumĩte kĩnina makehĩta, makoiga ũyũ ngũmũkiria kire, ndekwaria rĩngĩ. Arĩnyonaga ũguo agoka ainamĩrĩire. Niĩ nĩ ndaregire cioho cia ngoma. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire kũhoera mũndũ ũru nĩ gũthakara thakaraga. Rĩrĩa ndamenyire kũhoera mũndũ ũru ndirĩ Ngai-inĩ. Rĩrĩa ndamenyire kũhoera mũndũ ũru nĩ ngũranwo na na mũtĩ wa muoyo, ai, ngĩrekia maũndũ. Ona gũtuĩka ndirĩ ndakinya level ĩyo ya kũhoera andũ ũru. Ngai witũ arondeithia. Itũra rĩu ũrehĩtĩra ũkoiga nĩ ũgũrĩkiria ngiria, menyerera ndũgakire mbere. Mũndũ ũcio ũrehĩtĩra ũkoiga ndekumĩra, menyerera ndũkage kumĩra mbere. Mũndũ ũcio ũronũhĩra kĩheo gĩake, tiga gũkĩũnũha, no gĩkoimĩra. Tondũ kĩheo kĩhana thuna ya marigũ. Irigũ rĩngĩrirũka, thuna yumagĩra haha mwena-inĩ, gĩthuna kĩna hinya mũno. Na roho wa ũiru nĩ mũũru, na ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũiru mũhonoku. Ũiru no nĩ mũhonoku. Ũiru mũhonoku nĩ ũgwati. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũiru mũhonoku nĩ ũgwati. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta njukũ honoku, tondũ itikũrĩkanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Na angĩkorwo kwĩna mũndũ wanehĩtĩra ũkoiga nĩ ũkũmũkiria, tigana nake, we tiwe wamũmbire. Angĩkorwo kwĩna mũndũ wanehĩtĩra ũkoiga akue, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ndahoyanagĩra gũkuo, mũndũ wa Ngai ahoyaga mũtũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa atumia ũmũthĩ, ũhoro wa mbu. Mũtumia angĩona mũthuri wake ta egũthiĩ, oigaga mbu na akambĩrĩria kũhoera airĩtu acio makĩrĩ ndũgũ na acio makĩgwetagwo na mũrũme makue. Matikuaga, kwanja mathakaraga, mathakaraga mũno. Mũthuri angĩona mũtumia wake nake nĩanjia gũthiĩ nja ya kĩhiko, Bwana asifiwe sana, ndũkanahoere arũme acio makue. Ndũkanahoere mũndũ ũru, tondũ matikuaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona mende mũno. Nĩ ruo na nĩ kĩeha, no menyerera ndũkae kwenda gũkiria mũndũ ngiria, tondũ nĩ ũkorio, nĩ ũkorio, nĩ ũkorio. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni rĩticokeretwo kũndũ kũingĩ, kũrĩa njũĩ ũhoro warĩo no maita merĩ kana matatũ, although ndigĩthomete mũno, ndiendaga kũmuonia ta ngĩthomete mũno ũhoro wa Bibilia. Na nĩ rĩringithanagio na mũthiro, nĩ rĩringithanagio na mũhũyũko wa mbura nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhũyũko wa mbura nene ũngĩigua mbura ũthikagĩrĩria, hĩ, ĩyo nĩ mbura. Ũkoiga reke njoe kĩrĩa kĩ nja nyingĩrie, reke njikare ndĩharĩirie njeterere mbura ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, kũu rĩ, nĩ gũgakirio ngiria. Rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgagũthingata. Rũhiũ rwa njora nĩ gũgũthingata rũgagũthingata. Rekei tume matũũra-inĩ maya ma meciria mathũku, matũũra-inĩ maya ma waganu, tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ matũũra maya. Rekei tume matũũra-inĩ maya ma kũninwo, matũũra-inĩ maya ma kwĩhĩtanĩra, matũũra-inĩ maya ma kuorotana. Rekei tume matũũra-inĩ maya. Rekei tume matũũra-inĩ maya. Marenda gũkirio nĩ matũũra marĩa manene, marenda gũkirio nĩ athamaki. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ he kayũ ka mbu karoima Horonaimu, ga atĩ nĩ kwanangĩtwo na gũkaninanwo ininana inene mũno. Matũũra maya nĩ manangĩtwo nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Na nyendaga ũkoya itũũra rĩu ũgetua we nĩwe itũũra. Bwana asifiwe sana. Ngoya itũũra rĩrĩ ngatua niĩ nĩ niĩ itũũra. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, itũũra gũconorithio nĩ atĩa? Itũũra gũconorithio nĩ atĩa? Ĩ nake mũndũ gũconorithio nĩ atĩa? Gũconorithia mũndũ nĩ atĩa? Niĩ nĩ njũĩ ndanaconorwo na ndanaconorithio, ona ndininaga kiumia kana mweri itaconorithĩtio. No nĩ tondũ wa kũmenyera ona ndionaga arĩ ũhoro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, waya gũkorwo wanagerera ruo-inĩ rwa gũconorithio, ndũkanone arĩ thĩna. Matũũra manaconorithio magatũũra ngumo, ta itũũra rĩa Sodom na Gomora, nĩ rĩaconorithirio nĩ tondũ wa waganu warĩo. Andũ a Ngai manaconorithio nĩ tondũ wa ũtungata wao. Ũguo maũndũ nĩ merĩ, no ũconorithio nĩ tondũ wa waganu waku, no ũconorithio nĩ tondũ wa wega waku na ũtungata waku. No ti mũndũ, nĩ Ngai. Ngai nĩwe wĩna mahũra ma matũra maya, we ndũrĩ ho gũthiĩ kuoya bomu wanjie kũmabomu. Ndũrĩ ho. Ndũrĩ ho. Ndũkanaconorithie mũndũ ona gwĩkĩte ũru. Na mũndũ wa Ngai ndaconorithagia mũndũ. Mũndũ wa Ngai ndangĩgũconorithia. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhumbagĩra maũndũ maingĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanaconorithie mũndũ. Ndũkanaũre mũndũ nguo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arogũtoranĩria. Na ũngĩgakinya, nĩkĩo ndĩramwĩrire ndingĩenda kũmũnyuithia roho wakwa, tondũ gũconorithio kũngĩ nĩ kũritũ. Mũtikanaconorithio. Ũrĩa ndanaconorithio. Rekei ngue thoni cia kĩgongona ciothe. Inyuĩ Ngai tondũ nĩ ekũmũteithia na nĩ mũgũtungata, mũtungate kĩgongona-inĩ mwĩna thayũ, nĩgetha mũhote kwambararia kiugo kĩa Ngai wega mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Kwĩ mũthuri ũrĩaga thĩna, akarĩa thĩna wa ciana ciake. Ciana ciake ikagacĩra mũno, ona ũiguaga andũ makiuga atĩ hĩ, o handũ ũngiuga nĩ kwang'ania. Atĩ nĩ kuonekire ngari cia kũrũgama hau nja. Ĩ nĩ wona gũthomithia ciana nĩ kwega, ti gũthomithia nĩ Ngai. Ĩ nĩ wona ciana iragũteithia nĩ njega. Tondũ mũthuri ũcio akuire thoni cia ciana ciothe, agĩkua kĩnyararo gĩa ciana gĩothe, agĩkua thĩna akĩmarĩra thĩna wao ũgĩthira. Ũguo nakĩo kĩrathimo gĩa ciana gĩoka gĩokire nywee. Niĩ no nyende kũmũrĩra thĩna, no nyende kũmũkuĩra gĩconoko, tondũ Jesu witũ nĩ akuire na akĩrĩkia kĩa mũrĩithi, nĩgetha we ũgĩtungata ndũkanaconorwo ũrĩa ndanaconorwo, ndũkanathinĩkanie ũrĩa ndanathinĩkania, ndũkanagererio ruo-inĩ rũrĩa ndanagerera, ndũkanagerere kĩnyararo-inĩ kĩrĩa ndananyararwo, na ndũkanagerere ũhoro-inĩ wa kũhũthĩrwo ũru. Mũgĩtungata kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya wĩ mũrĩre thĩna nĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Na ici nĩ ciugo nditũ, ndũkae gũcihũthia. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkarigwo cioima nakũ. No nyende ũtehingĩte kũrĩa na kũnyua, ndũkanaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wĩ mũhũtu, irio ciĩ thito. No nyende ũgĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũtungata, ndũkanaikarĩre gĩtĩ gĩa ũtungata nguo ciaku iharaganĩtio thĩ. No nyende matũũra manageria gũkirio ngiria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No nyende ũgĩthiĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ ndũkanakore mũrango ũyũ wĩ mũhinge, ũgakora nĩ kũhingũrĩrwo ũhingũrĩirwo. Ruo rũu ruothe ngorwo nĩ ngũrĩrĩire, nĩgetha ũthĩnjĩri Ngai waku ũkinyanĩre, nĩgetha ũrĩithi waku ũkinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nyende ta rĩu ndĩna kĩamũro kĩa Pastor Mwai, no nyende Pastor Mwai ndakanyue roho wakwa na ndakagerere ruo-inĩ rũrĩa ngereire, ndakagerere mathĩna-inĩ marĩa ngereire, ndakagerere rũmena-inĩ rũrĩa ndanamenwo na ndakanahũthĩrwo ũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni na itũũra rĩrĩ rĩa Haronaimu nĩ kwanangagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Njĩra ya kwananga mũndũ nĩ nene. Njĩra ya kwananga mũndũ, njĩra cia kwananga mũndũ nĩ nyingĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ twarĩkĩrĩirie na inyuĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, na kiugo kĩritũ gĩkĩoneka kiugo kĩa mũico. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa twathomire kĩa mũico atĩ wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa aamũre. No nyende andũ aya aamũre na aya maamũrĩtwo nĩ Ngai matikagerere mathĩna-inĩ ta marĩa thoguo wa kĩroho anagerera. Bwana asifiwe sana. Mũtikanagerere matũũra-inĩ marenda gũkiria ũtungata wanyu ngiria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndamũra athĩnjĩri ndimabuataga, tondũ aingĩ ao ti othe nĩ magarũrũkagĩra igũrũ, nĩ magarũragwo. No ingĩthaitha Ngai, wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Kiugo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtũrania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na mũtigakirio ngiria kũrĩa guothe mũrĩthiaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mũtikanakirio ngiria kana mũconoro kũrĩa guothe mũrĩingĩraga kĩgongona-inĩ. Kei ngue gĩconoko kĩu, kei ngue thoni ici, tondũ igũrũ nĩ rĩnjĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Laini ya twendi kũguũrĩrio 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũheani ũira wa maũndũ macio ekuuga, ĩĩ nĩguo, ngũka o narua. Ameni. No gĩũke Mwathani Jesu. Nĩ amwĩtĩkĩria, Roho wa Ngai nĩ etĩkĩria, no gĩũke Mwathani Jesu. Agacoka akarĩkĩrĩria, wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Wega ũyũ wa Mwathani Jesu Kristo ũrotũma mwage gũkirio ngiria ũtungata-inĩ wanyu. Wega ũyũ wa Mwathani Jesu Kristo ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu, na mwage kwanangwo, mwage kũhana matũũra maya ma Mahonaimu. Bwana asifiwe sana. Matũũra manange, matũũra manine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaraga ta wĩ toro no nĩ ũkĩrĩte, na rĩrĩa ũkĩrĩte ũgaikara ta wĩ toro, ũgaikara ta ũtaramenyania ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkira mũno ti kuga ndũkaria, gũkira mũno ti kuga ndũkaria, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ amũre. Thakame ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩtũiganĩte mũtharaba-inĩ. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtũiganĩte mũtharaba-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte mũtharaba-inĩ. Na Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho igerere ruo-inĩ rwa gũkirio ngiria. Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho igerere ruo-inĩ rwa kũharaganĩrio kĩgongona. Wĩra ũkarutwo, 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 gĩgoka gĩkaharaganio na mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria meciria-inĩ maku. Ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria ngoro-inĩ yaku. Ndũgetĩkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga, rĩrĩa mũndũ wa Ngai arũgama kĩgongona-inĩ, thayũ ũcio ũgĩaga naguo, ona kana nĩ rĩrĩa ũrahoithĩria irio, ona kana nĩ rĩrĩa ũrahoithĩria mũcemanio, thayũ ũcio ũrogĩa naguo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩekĩrire ngoro yakwa hinya mũno tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Online ya 20 nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Mũheani ũira wa maũndũ macio ekuuga, ĩĩ nĩguo, ngũka o narua. Ameni. No Johana akĩrĩkĩrĩria na kuga, no gĩũke, no gĩũke Mwathani Jesu. Ũka, nĩ ahingũra mũrango. Na mwĩra ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, menya kũrĩ na thũ ciĩharĩirie gũgũkiria ngiria ndũkae kuoneka rĩngĩ, ndũkae kũiguĩka rĩngĩ. Ciana nyingĩ cia airĩtu cianarumwo tũhũ. Ciana nyingĩ cia anake cianarumwo tũhũ. Ona ikarumĩrwo kĩgongona-inĩ na ikarĩrĩrwo mũno. No ngera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ ũira wa kĩhoto ndũhiũhaga ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria ũtungata-inĩ, ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩ, Amoabi nĩ anine o kũninwo. Nako kayũ ka mbu karoima kwao o nginya gũkaiguo Soari. Atĩ kayũ ka mbu nĩ karaiguĩka kũnene mũno. Amoabi nĩ anine o kũninwo. Nako kayũ ka mbu karoima kwao o nginya gakaiguo Zoari. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti itherũ Amoabi nĩ anine, nĩ tondũ nĩ ndũrĩrĩ imwe cia iria irakarĩtie Jehova. Amoabi mũtanagĩũka kũninwo-rĩ, mũtigarũrũkĩre Jehova. Amoabi mũtanoka gũthengio-rĩ, mũtiambararie Ngai wa igũrũ. Amoabi mũtanoka kweherio-rĩ, mwĩnyihĩriei Ngai. Ũririkane Johana, Jona. Nĩ kũrĩ andũ maikarire kũraihu ũguo metereire mone Nineve ĩkĩng'aũranio, metereire mone Nineve ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maikarire kũraihu ũguo, no rĩrĩ, magĩkorwo nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai. Nineve ĩgĩkorwo nĩ yataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nineve ĩgĩkorwo nĩ yataũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na ĩkerira na ĩkarũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩharĩriei na mũndũ anune ita rĩake nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kũu ihaicĩro rĩa Luhithu gũkahaicwo gũkĩrĩragwo, kĩrĩro gĩtarĩ nduĩkĩrĩro, tondũ rĩikũrũkĩro-inĩ rĩa Haronaimu nĩkuo andũ maiguĩrĩire kĩrĩro gĩa kĩeha kĩa ũrĩa kwanangĩtwo. Itũũra rĩrĩ nĩ inine, Mwathani arogocwo, nĩ tondũ wa mehia na mawaganu marĩo. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ andũ aya-rĩ, maiguire gũkĩrĩrwo kĩrĩro gĩtarĩ na nduĩkĩrĩro, kĩrĩro gĩtarĩ na mũthia, maithori maroima makoima mategũtigithĩria, kĩrĩro kĩa ngoro thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ndanacaĩra kanitha ũyũ wa Theophilus TV, Theophilus Church tondũ kanitha. Nĩ wanageria gũcokanĩrĩria ũgoka ũgatuĩkanio, mbu ĩkaiguo irathĩro, mbu ĩkaiguo itherero, gũkaga thayũ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩanacokanĩrĩrio, heanaga example na kĩgongona gitũ nĩgetha andũ manyite. Gĩgacokanĩrĩrio, kĩgongona gĩgacokanĩrĩrio na gĩkarutĩrwo wĩra. Mũndũ agacoka akoima ona kũu agoka akoiga kĩranunga mai. Hĩĩ. Tioka gũthambia kĩgongona. Ũkaigua ruo, ũkaigua thĩna na ũkera Ngai nduĩkĩrĩro, maithori maya matarĩ na nduĩkĩrĩro marogũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wanahata nyũmba yaku ĩgathera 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 ĩgathera, ũgakumutha tairo ũgakumutha mĩgeka, ũgacoka ũgoka mũndũ ũtaramaka na gĩcoro kĩa ng'ombe na ngambuti akaingĩra, agathiĩ o ũrĩa makinya marathiĩ, akamũrutaga wĩra ũrĩkũ? Mũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ? Mũtikwenda gũthambia nyũmba? Na rĩngĩ nĩ mũgeni wa itũũra na ti mũthuri wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo ũkũmwĩra atĩa. Nyũmba cianahakwo gĩko na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩanahakwo gĩko na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Wĩra wa Ngai wanathukio na ũkainainio, no gũkagĩa na maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro, na Ngai akonekana arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩro gĩtarĩ nduĩkĩrĩro. Tondũ rĩikũrũkĩro-inĩ rĩa Horonaimu nĩkuo andũ maiguĩrĩire kĩrĩro gĩa kĩeha kĩa ũrĩa kwanangĩtwo. Kĩrĩro gĩa kĩgongona kĩrogĩa igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku, ũrĩrĩre wĩra wa Ngai, kĩrĩro gĩtarĩ na nduĩkĩrĩro. Maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro marogĩa igũrũ rĩaku, ũrũĩrĩre wĩra wa Ngai na gũturia maru, na gwĩtana na gũthaithana, gũthaithana gũtarĩ na nduĩkĩrĩro. Maithori matarĩ na mũthia, no ti gũkena. Andũ aingĩ matitaũkagwo Caitani ũrĩa arutaga wĩra akĩgeria kũgũithia kanitha wa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo na tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro, matarĩ na mũthia. Mũkayo ũtarĩ na mũthia, mbugĩrĩrio itarĩ na mũthia irogĩa igũrũ rĩaku, na nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mahoya ma kũringithio kĩĩgunyĩ mataratuĩka na matarathira. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mũbango ũrĩa ũbangĩtwo wa kwananga wĩra wa Ngai, wa kũgayũkania wĩra wa Ngai. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nyingĩ off late ta makanitha-inĩ, kwanja ta makanitha maya marĩa ithuĩ tũtungataga, ũgatungata na mũtumia waku na mũthuri waku, twĩna thĩna mũingĩ. Nĩ ũndũ matikĩendaga kwĩrwo, andũ nĩ mahithaga, nĩ mwaigua? Twĩna mathĩna maingĩ, twĩna maruo maingĩ. To mũthuri nĩ arenda gũtuĩke nĩwe mwĩte, mũtumia nĩ arenda gũtuĩke nĩwe mwĩte. Hĩĩ. To nĩ macindano ndĩ namo. Ngai arondeithia. Ngai witũ arondirikana. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai amũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo kĩroto nĩ mũndũ, ngĩmũrora ũguo na ngĩkira. Atĩ niĩ ndĩrarotire ngĩamũrwo nĩ mũhunjia ũngĩ mũhunjia fulani. Nĩ kũrĩ iroto ibangagĩrwo budget ya kũrota. Na niĩ ndirĩ mwana kĩroho. Nĩ thikagĩrĩria ciothe njũru na ciothe njega. Ngĩmũrora. Nĩ tũgũkĩhoya. Nĩ hĩndĩ maũndũ macio maroka kũgurio rĩu. Ona mĩeri ti mĩthiru ĩtatũ. Mĩeri ti mĩthiru ĩtatũ. Ngĩra Ngai guũria ũndũ ũyũ. Kĩroto gĩgĩũka atĩ ndĩrarotire Theophilus TV ĩkĩmanĩnjwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ndakũheaga kĩndũ agacoka agagũcokera. Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie. Hĩndĩ ĩyo mũndũ okĩte na njĩra ya wara nĩgetha enderio Theophilus TV. Ndiendagia. Ta reke ngwĩre kĩndũ itangĩendia kanitha. Ndingĩendia mũgũnda wa kanitha na ndingĩendia kĩgongona gĩa TV. No indo ta ngari ngũciendia irore na hamwe ona ciĩ marĩtwa-inĩ makwa. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ itangĩendia thĩinĩ wa kanitha. TV na tĩri harĩa kĩgongona gĩakĩtwo. No ngari, ai, ngũcihiũrania kũu ithondeke mbeca gũthondeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ mwene kĩoneki. No mũndũ ũgoka na njĩra ya wara Ngai. No nĩ wrong information na kũbindwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rĩu ndendirie ka Pro Box gakwa kandĩkĩtwo na haha thutha Theophilus TV, Theophilus Church. Ngĩmenwo nĩ andũ arĩa matindaga nayo, arĩa mathiaga nao, no ndarorire ngĩona aya nĩ kũ misuse mara misuse indo cia Ngai. Ciothe ona nĩ ngũciandĩka Theophilus TV, nginya ĩno yakwa ciothe nĩ ndĩandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me hau nĩgetha magũkirie ngiria, makũhũthagĩre ũrĩa mekwenda. Ndũkanetĩkĩre. Ndũkanetĩkĩre. Matũũra maya kwanangwo kwamo kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhũthĩkĩte wa caitani. Kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhũthĩkĩte wa ndamathia. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ harĩa ndĩrenda gũkinyia, tondũ ũmũthĩ noguo tũgũkorwo na mĩtambo ya Jambo Radio na tũgũkorwo o gũkũ. Atĩ wĩtharaei mwĩhonokie mĩoyo yanyu, mũtuĩke orũri werũ-inĩ. Haha hena gĩcunjĩ gĩa gĩtarĩrio nĩgetha andũ aya a Ngai manyite na mataũkwo. Atĩ wĩtharei mwĩhonokie mĩoyo yanyu. Bwana asifiwe sana. Mũtuĩke orũri werũ-inĩ. Raini ya mũgwanja. Nĩ ũndũ rĩ, tondũ wa ũrĩa ũtũire wĩhokete indo iria wĩthondekeire na moko maku, ũthikĩrĩrie mũno, wee mwene, o na ũkehoka indo ciaku cia bata-rĩ, nĩkĩo ũgũtahwo, o nayo ngai yanyu, ĩrĩa ti Kemoshu, nĩĩkoimagario ĩgatũũre ndaho-inĩ, ĩ hamwe na athĩnjĩri-ngai ayo, o na anene arĩa mamĩtungatagĩra. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai ndũkareke tũtuĩke matũra maya ma kũninwo, ndũkareke tũtuĩke matũra maya ma gũkirio ngiria. Ngai tũrekere. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũrekererie tũkirio ngiria, tũrekere Ngai. Ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai ũrĩa tũtungatagĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo to tũrĩ andũ ehia Mwathani, ndũkareke andũ aya manangwo ta matũũra maya, ũrĩa manangirwo, ũrĩa matahirwo, ũrĩa moigithirio mbu, Ngai ndũkareke. Ithuĩ nĩwe tũgũtungatĩra Mũrungu mwene thayũ, ithuĩ nĩwe tũkwambararia Mũrungu mwene hinya, na tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ngoro cia mwĩyendo, tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ngoro cia mwĩyambarario, tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ũhinga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtigatongorio nĩ ũhinga kĩgongona-inĩ, mũtigatongorio nĩ rũthũũro kana kĩnyararo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai, ũyũ nĩ mũgambo waingĩrire matũ-inĩ ma Jeremia, wa ũrĩa matũũra maya mabangĩirwo kũninwo. Nĩ tondũ wa ũremi na mawaganu mao. Matũũra maya nĩ mabangĩte kugĩrwo mbu, na tondũ wĩ Ngai tũririkane. Twĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maya kũrĩa kũhũrĩirwo ũmaraya, kũrĩa kũhoeirwo mĩhianano, kũrĩa andũ magĩte na nĩmĩ cia njukũ cia kũmenereria na cia gũthatĩrĩria, kũrĩa andũ mahenanĩtie nĩ Ngai ũraria, kũrĩa andũ mahenanĩtie na iroto na cioneki, tũrĩ kuo Ngai no tũrekere, tũrekere. Ndekera Ngai, to maũndũ maya nĩ ndĩmaiguĩte na matũ makwa, nĩ ndĩmonete na maitho makwa, Ngai ndekera. Mũthamaki wa athamaki, roho wa wenji na ũkũri na roho wa wara, ũrĩa Ngai wanakururio nĩ andũ aku makĩenda gwĩtongia na kwĩhũnia na kĩgongona gĩaku, Ngai ndekera. Reke ndute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, reke athuri aya marute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Tũrekere Ngai wa igũrũ, tũrekere Mũrungu ũrĩ tha, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene gĩkeno, ndũkae gũtũninanĩria na matũũra maya. Ithuĩ nĩ twaigua mũgambo waku. Reke mbu ĩrĩa tũkuga ĩkorwo nĩ ya kũgocithia rĩtwa rĩaku, ĩkorwo nĩ ya gũtĩithia rĩtwa rĩaku, ĩkorwo nĩ ya kwambararithia rĩtwa rĩaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Ndakũhoya ũhe ũgitĩri mwega. Ndakũhoya ũmenyerere arĩ we, na ũmenyerere athuri aya na ũmahe ũgitĩri, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Mahe ũgitĩri mwega. Tũtigithũkanie na maruo ma mĩĩrĩ ĩno. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno na ũtũhe kũiganĩra wĩra-inĩ ũyũ gũtekũmakania njĩra iria ciothe tũgereire na kũrĩa tũkũgerera. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, Jehova reke tha ciaku itũkinyĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrũambarara mũno na ũrotĩo na ũrogocwo. Ũrogacĩra ũrĩa ũtũraga ũgacĩrithĩtie wĩra waku. Reke tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Jehova hotithia kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tarĩki ithatũ Januari mwaka gwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki ithatũ Januari mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo. Tondũ nĩguo nguĩte. Ndetĩria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church, Ngomongo, Marurui Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twarega na ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona, na ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru, na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe, kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe ma hoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025, mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri, no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ, hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmetĩrie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe, makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai, ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme, kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, njĩtĩkĩrie nyamũre ciana ici na ndĩcirathime, na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.